gaka hindi merukari ni urona ta gugakinya hindi gikuyu gikoragwo gigicira kimwe na korwo niguo ri gigucirira kimwe twekate anira muri ahoro ni Mugamaina muhirigani Aisha Kamoyo abari agitu ndi muihwa na agachiko abari athari na kaihwa na ajiru abari agituro githaku nikia wabui marika makahiu ire maina ngaciarwo ni Mwangi. Kindu kia mbere ni ihoru gitumi ndukana menwo nawe wimene ndukana menwo nawe kiatia wimene na kiroda ri kwaria ma gituraga ki mwene nditwa riri hiti ni kiumbe ota ciumbe iria ingi no twarora hiti na wari ri tugukora hiti ni ri agacimba kana kindu kirikitie gwika atia kumwo ni mihumo na koguo riria ukuigua ati inywe mwihitire kiugo kiu gitire na riri muno aca tondu murerwo inywe muriaga ki cimba na kiimba kwaria ma ni kindu kirehaga ki ihoru mucii kana macakaya koguo ona korwo gikuyu ni muti wina matunda ri matunda maya uria uraikia muti ri araikia kiugaga no maruru tondu ndokete kwari uhoro wa hiti ni gukena uria ari nakio tigikeno ari nakio koguo ni ruo ari na ruo ki ari na ruo ngoro koguo tagikuyu ni wega wameno nawe ndugekia atia kemene na andu acio marekera mukode ati twihitire ni hakwa tutire hamwe ona we nduri hiti ni ndire hiti mundu ucio ni ndona we Aisha Kamoyo-ini ndigetekera tondu nikio reke tutigage kuga atiriri gikuyu giekaga tondu ithwe kai turia ithwe twi nduriri ithwe twi gikuyu na koguo reke tuge atiriri gikuyu tugwika na koguo aya marauga nio atongoria ri ni magirire guka gutherio nduriku gutherio nduyu na niguo tutigathie na kinguki giki o uguo twikite atia tuikiriirio ati tumenwo na ithu twike atia twimene koguo ntwagirire kuga atiriri tuhetwo mutwaruru wake wa gutheria maundu mariku maya ati ni matwita hiti na hiti ni kiumbe kimwe na tutikuga hatire hiti no ithuĩ gikuyu ri rekei tutige kumenwo na ithuĩ twike atia twimene niguo aria me utongoria-ini ri moke matwire atiriri ni muraiguire muhore turaikeirio muhoyo ri ni twagirire kutheria na niguo njiarwa citu ri itikana kinyirire haria ritho-ini riria rekire atia riambitwo tondu ni mwambo twambiirwo nyumba ya gikuyu na muka mumbi gitumi ni kunyararwo tunyararitwo ni kumenwo turamenwo na ithuĩ ri twetikira kwimena niki kana tuonia mundu uria ni twakungwira uthuria atuikiria koguo nie kiria ndingiuga atiriri inywe gikuyu gikuyu rekei tumenye gwitheria rekei tumenye guthera niguo ithuĩ na ithuĩ twerwo maundu maya ri akorwo ni ndundu iyo ya thuriri mageta na makauga atiriri ni muraigure ni turagekirwo tukweteka ruriri ruthie na mbere na kwigeka tondu aingi ni gutheka maratheka no tutire hamwe ni gutheka turathe umuthi uyu kuri aria marakiuga ati ni nyeni na nyeni ici no cio turiria twike atia tuhune kuri aria marauga ni ngoikoni uria wi ngoikoni-ini angiuka green-ini ri no kwambaruruka tukwambaruruka na ki na nduhiu na kuruhia tukiuga ni akatia no ne twariganirwo atiriri haria no ho twarumirwo niki kiratuma twage kurora atiriri reke tuthie na tagikuyu tuthie tagikuyu mundu uri urikaga atiriri uyu ni uru tutikwamba gukira hau mburi ya mbeko mereki dara
niguo tutherio ndu uriku uyu tutherio ndu uyu rekei tutige gukungwira ugu ni uguo no gukuga tutige gukungwira ki ugu na ni turaikirio ugu na njira ino na iri ingi na ithuĩ tugathio na mbere na gukungwira ati tutiramaka koguo rekei tuge atiriri wa mbere tutire hiti ithuĩ twĩ gikuyu tu ni hari gikuyu na ni hari ki hiti na o kindu na igirĩrĩki wakio no twathie twĩ hiti matuguthie ona mbere na kwiria ngai njega gwiciria mungari niwe ndirenda unyitirire hau kwana kinya handu na nindona goguo ona riria turagikura ugacinurwo na gutire kindu giaturaga mundu ta wewe rutaneirie gucinura kana kuruma mundu nake macokio maria arakwira no onawe wamwita bunda kwanja ĩrĩa noru wamwita undu ungi agakwira kwanja ĩtarĩ magego ndari undu ungi arongerera ndaraimba biacara basi yaku kiria areka no maguta mambariki areka atia aramihaka igathie rurite ngeciria na ni woni wakwa tono gukiurania andu aria maracokia makauganio na ndihitire mareko kaundu kariku ati ni kinyururi kiria urehire ni ngakuonia atiriri ni ona ndungijiria ngoro ndahike no guo renda kuga akiri guo ndagitinda ngigiana na kirimu niki no woni mungari ni ngatho ni ndaigua Muchaka uria agweta muthuriti Munga na no nyende kuga wa mbere ni atuheni hanini no ni jo ni arigirunga aturatirika ria keria kahiyoniria maina aciarwo ni Mwangi hau riari uria kubatara gukurunga njoke ngiuge ati wa mbere ni kwiragwo mundu ni maga kiahiti agathie kiangari gwitwo ngari na gwitwo hitinia tia wega na ngari ha na ithe turi ngari ya na ithe turi ngari tutanetio nake na no tutiagira ngari to tugaga ati ngari ri ni hithaga kindu igathi kurira na huko muti iguru ona konde kunina to ndire ya muno ndire wara ni hanyaga gwatuka ni hanyaga na wara wayo na no ndiraguthikiriria Munjiru ukiuga atiriri ni to no wanjeta hitiri tukurwa ni undu woguo tutirwa aca ona uko Muchaka na kiuga yaga atiriri athuri mabati gucoka na hari ai mahoro hiyo nduriku no mundu uria ona akone na twakire gikori ni thahu turagire kweri ndigicene turagire na thahu tutina thaha ni thako ria meario riho ni thako ria meario ri ndirecia no rihorohirio na meario one atiri handu turabatara guthii githaka-ini guthinja no ouguo twaraniriria ri tukumwariria na ndika no igwire ona ni aragwa kuona nake akauga atiriri ni gukuo akuirwo oru uria gutari tutiamutaukirwo wega tutiamutaukirwo koguo ri waro cio aratumira ri ona ithu no tuhuthire waro uriku o ucio tondu rigwiciria ni tuguthii handu twenya hunyu na kioe yake tuthie kiharo twambirie gwika atia gutukurana twambirie gutukurana tondu ni atwitire hiti riu kire ithi tukika ni kuga atiriri hiti hinya na ni atiriri ici ciothe ikone hitiri cierekere nyamu haria ni muonaga uria yonagia mbogo na mbogo ehutagio kirairo tondu hitiri ndiri ya kindu na guku kiongo-ini ithia na guku thutha yambe ikunine hinya wa maguru na hinya wa kiria haria heruo muno ni wekaga atia ni werumaga ona taru ingitua kuria mundu ri ndu yamba kuria nda ya kuruma nda ri mara maiteka thi ri riu ekumanagia ni weka atia ni waga hinya koguo no tuhuthire kurumwo kuria na njira ya kwiriukia kuga ati ithu tiri uguo ratuona na ona uguo ratuona ri uratwita ri ona no twende gukorwo uguo nigetha riri nyamu no kora githaka nayo iriaga kindu gatigia ati ingineo mundu uguo ona njuire ni iriaga no nguo ciaku cirioneka ha witeithie hiti iriaga ikaria igatigia mundu hatari anake itu ndaiguaga aria morire matonekaga handu ri matwarirwo hiti ikiria gikate ikenina riu ndreciria mugi wa ciugo iria ri ni kwamba atambite gwiciria ona gukorwo he handu hakinyire akirigwa atiriri ikai andu aya makoragwo mahana atia no ni atiriri ona korwo tutirio gikuria ri ndreciria ni tukoragwo mbere yao handu he maundu thu tutagikiriria kuona na niki ona muthungu ri
karia mamerekera muthungu na no muthungu oka ukona nduthuki oka ukona mitore ina hinya muingi muno wa mangurio no mundu ina karuhi uguo ri ni arahota kuga atiriri ati mugikuyu aikagia ati auga muyu kana augaga mau ati mau ikagia ruhiu mairo mugwanja na rugathiro gatema mundu na rukamuraga ni uwe ni tondu omena micinga mariga gwatiriri agikorwo ruhiu no ruthie mairo mugwanja ri na mucinga ndugikira karugongo kare githiti gukiuga mundu ni muritu muno riu koguo ni no nyende kuga atiriri miario iratumirwo ona ithuĩ no tubatie kutumira kuga ati hatiri undu watwika we wereciria ni gutunina no ndugutunina na kugutwita uguo uratwita toro tutigutwika no ni tukuhuthira hinya witu kuonia ati gutiri undu urekire ati uroigire hau hangi gwera kugweta ni horo wa itwika njugi atiriri tutigetigire tukiaria horo wa itwika ona hanini wa mbere ni atiriri itwika athuri ni magwetire na makiariria TV ni makiuga atiriri Maina ni ukunengerwo wathani mweri 15 mweri wa gatumu ni December mwaka uyu turi muthenya ucio no wagwetirwo na ndwagwetirwo ni andu mehithite wagwetirwo ni andu mari kuria Kang'ong'i maikarire gati handu iguru na makiariria ruriri na gwituka mweri 22 ri ni gugathio kuria mukure wa Nyagathanga nigetha kugie na ngunguio kana pati na nigetha kwirwo atiriri ni turagire na athani eru a bururi wa Gikuyu riu ni Maina megucoka gwathana ti Mwangi na gukiheanwo mawatho nie kire ingiuria andu ni atiriri ona korwo no mugikana gikaro ta giki murani atiriri itondu kuri na itwika ria ruriri Gikuyu ni murona ta twagirirwo gukorwo tugitwika ihinda-ini riri haya aiko ni gugutugikuo ri to niguo kuroretwo ri ni maundu mariku mamuhinyagiriria Agikuyu murenda kugarurira tondu maturite mokite mamuhinyiriirie ni tona magongona magiko ukona ng'ania ni athie ni akahiu athie atheca mburi ni ekwanyu mucie ni gongona areka na ugiri otakiri oya kahiu ri oka kwanyu ri ndaneka tori yogi dereti te ogithe duramenya ni dereti ya fata muno ya kuga atiriri no unuka dari cia haria ungienda guikia indo icio ni 0722 654628 0722 654628 kivugo mugwanja igiri igiri ithathatu ithano inya ithathatu igiri inyanya na ndaricio gwiciria Mugumo TV ni meguciikira haria ni ngugeretie gwikira no ndireciria Mugumo TV na haria ha murugu wa Kimari wa ithira ne gututeithiriria gwikira ndaricio 0722654628 no wega kuga atiriri ni twagweta ati Mugumo TV nao matunyitagirira na bundles ciao gwata murugu wa Kimari na aria angi maingira ona ria Ritho TV ekuo ni ndirona Mugumo TV ndaricio ekirite hau 0722 654628 icio nicio ndari iria uguikia indo cia kurugamirira kirira giki turehoka ati no tuguthie tukinye handu hihi ona tugikoragwo na wifi ya andu aya nigetha matige kuhuthira indo ciao muno oguo ndiretha o mubi umwe kana eri tondu mekuo mundu ukwenda tukuranagia tondu nitwetwo hitire inywe na inyuire ciana cianyu mukwenda cietwo atakana cuge ui mubi umwe kana ona wa maitu tiga ikorora na kungi na mutige kurora thimu gutirio no mwe ni wega ni tuikara tukiuga kirira giki ni kia andu othe kirira giki ni kia andu othe ona tutathiete muno no mukuona twana tuoka haha guthaka na nituonaga twana tu ni tukena ni kumenya kuria tuoka riu nie ngeciria hatingiaga mundu kuga undu wigie ciana no njuge ati muno ni hari kaundu kamwe twagiriire kuona ati thiini wa bururi uyu twi kabira nyingi muno no ni tukoraga maita maingi muno ithui Agikuyu ni turakorwo turi tungiuga ki limelight ni
nituroneka muno nituretwo maritwa niturerwo tureka kwa mbere twiyende ni tondu nitugikoragwo tukionekana nitumenyekanaga nituri party to play nene muno muno thiini wa bururi uyu na riria maundu moka mari negative tumoe mari positive to nginya tucokie kana tuge tutirio kana turio no tumoe turi mari positive na njira ya ati nituramenyekana ono ucio nundu wa mbere wa gwitira nitondu kuri makabira mari kuma anini muno na matigwikaga ucio nundu wa mbere undu wa keri ithuĩ ta Mũmbi na ciana citu o turi kuria nyumba-ini citu nitwagiriire gukorwo tukira ciana citu maundu uria marathie na mbere mundu ni atige kuoya undu personally ni tondu ki turi thiini wa bururi uyu na tutiri agendi turi aguku aguika na koguo no nginya ciana citu nacio cikure ciri na miri na ikimenyaga maundu maya mekuo na ni thayu hihi ihinda nĩ rĩagĩrĩru tondũ nĩ tũgũtanyĩte aramati maigana ũna mekinyie nĩgetha tũingaingĩhe kiuga nĩ eheria section 2A ĩrĩa yagiragia kũgĩa na ciama nyingĩ nĩ twagĩcokire gũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ akĩtĩkĩra gũthondeka convention ya gũcenjia gatiba ĩno ĩkuo na angĩkorwo ndĩrĩ ũmwe wathurirwo gũthiĩ kũrĩa Bomas tũgĩthiĩ tũgĩthondeka gatiba kũu no ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra thima nĩ ũgĩtohoririe ũhoro mũnjiru mũnene ũhoro ũyũ wa ũndũire ti hĩndĩ wambĩrĩria kũhũranwo naguo aca tondũ nĩ ngũririkana Moi ona twĩka mũkũnji na Konya wa Gakonya ahũragĩrwo thimũ nĩ Queen akerwo nĩ tũmũndũ tũrĩkũ tũu ndũraigua twĩ antichrist tũraria ũhoro rĩu akĩrwo atũtindĩke biũ no na ningĩ rĩu twathiĩ kũrĩa Bomas o chapter tarĩu akorwo nĩ ya judiciary ya devolution na kĩ yakoragwo ĩna hema mũkerwo inyuĩ kamĩtĩ thiĩ inyuĩ mũgũthiĩ gũcirĩrĩra ũhoro wa devolution inyuĩ mũgũcirĩrĩra ũhoro wa judiciary o ũguo o chapter ĩkaheo hema yao ĩrĩa ĩgathiĩ gũcirĩrĩra ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ atĩ culture kana ũndũire ndĩaheirwo handũ ĩngĩthiĩ kwarĩrĩrio keheri-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa gatiba twĩ haha hakuhĩ gũkuhĩrĩria kũrĩkia ũhoro wa Bomas nĩguo twoyanire na mũtigaire wa Ngarĩ wa Maathai nĩtũmũcokagĩria ngatho twĩ nake tũgĩka campaign tũkĩrana ũhoro wa ũndũire rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ gatiba-inĩ rĩ andũ aitũ nĩ mekuona ũru mũno na ũhoro ũyũ nĩ ũgatugia thutha nĩguo twagĩkire campaign kũu thĩinĩ wa Bomas na twathiĩ plenary magĩtĩkĩra kũhĩtũkia delegates iria ingĩ magĩtũigua na magĩtĩkĩra rĩu kũhĩtũkia culture ĩkorwo na hema yayo hakorwo hena hema ya kwarĩrĩria culture na nĩguo gwagĩkirwo gũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na chapter rĩu ya culture draft ĩrĩa ya mbere yoimire kũrĩa nĩyo yetagwo the zero draft nĩ yarĩ na chapter ng'ima ya kwarĩrĩria ũhoro wa ũndũire wa ndũrĩrĩ ciothe to Mũgĩkũyũ ndũrĩrĩ ciothe ona gũtuĩka rĩu thutha ũcio nĩ magĩcokire mathiĩ kũrĩa Naivasha ĩkĩreducewo no maũndũ marĩa marĩ ki matieheririo ũcio nĩguo mũnyaka ũrĩa twagĩire matieheririo koguo ũndũire ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba na onokorwo nĩ reduceirwo ũmũthĩ nĩ twĩna article 11 ĩrĩa yarĩtie ũhoro wa ũndũire na kaiga ũndũire nĩguo culture is the foundation of the nation correct na maũndũ macio rĩu magĩgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ haha tũrahota kwaria gĩkĩ tũraria na nĩngĩcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ wega mũno ndĩramenya no thayũ
mbare ya Gathirimo marika merĩ ma wathani ndĩ Maina. Ũhoro ũcio wa Gĩkũyũ gwĩtwo hiti-rĩ, kuma tene, ũkĩrora Mũthũngũ rĩrĩa akũhũra mũndũ mũirũ ambire akĩmwĩta nũgũ, akĩmũhanania na kĩndũ subhuman, nĩgetha ona marĩa aramũgereria-rĩ arĩa angiuga nĩ makũmũtetera matigũkuo ũndũ ũcio ũrĩ na ũritũ, tondũ matirona tarĩ mũndũ ũragererio maũndũ macio maritũ, kana ũroragwo kana agatunywo indo ciake, no marona tarĩ o nyamũ ya gĩthaka. Twagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno, tondũ arĩ o hau ha hiti-rĩ nĩ ũkuona nĩ ta harĩa heragwo nĩ hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana, yambagia kwĩgwatia atĩ aranunga kĩ? Anunga mbũri. Na ũkĩrora ũrĩa Gĩkũyũ gĩtindĩkĩtwo-rĩ, tũtakũingĩra siasa mũno, nĩ ta kũhana ta Mũgĩkũyũ hena kaũndũ araharĩrĩrio, okorwo hena handũ haceke marenda kũmũgereria, mamwĩte hiti mamũtue ti ta mũndũ, nĩ nyamũ, nĩgetha ona marĩa maratanya kũmwĩka-rĩ makiuge ũcio ti mũndũ. Koguo ekwo ũru ũtuĩke nĩ hiti ekwo ũru. No kaũndũ ti kaũndũ new, nĩ kaũndũ mageretie, tondũ ona rĩrĩa maithe maitũ marĩ gĩthaka magĩtwĩtĩria wĩyathi-rĩ, kũinagwo atĩ nĩ ndege ciarĩ igũrũ cikiuga Mũgĩkũyũ ahana tariĩ, akahakwo ndoro akerwo atĩ ona rĩu ndũrĩrĩ ici ingĩ cikĩrwo Mũgĩkũyũ nĩ arĩaga mũndũ, nĩ nyamũ, nĩgetha rĩu kũmũtenga mamũige kando, tondũ mangĩnyitana marĩ hamwe-rĩ, mbara ĩyo ĩngĩarĩ hũthũ mũno, na maithe maitũ ti kwenda mendaga kũrũa marĩ iki atĩ twĩgocage atĩ nĩ ithuĩ twakũrire bũrũri kuma ũkombo-inĩ, mendaga manyitanĩre na arĩa angĩ, no arĩa angĩ magĩkorwo hena profiling ekĩtwo, Mũgĩkũyũ makĩmũhaka ndoro rĩu nĩgetha nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ cimũmene. No o harĩa tugire tuonete atĩ mbeũ njĩthĩ harĩ kahinda kararĩ ho akĩgwetwo ũhoro wa Mũgĩkũyũ, Gen Z othe makiuga sisi wote ni wa Kikuyu. Yes. Na mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ nginya rĩtwa TikTok-inĩ ũrona agĩthiĩ akiuga rĩu ona arehĩta rĩtwa rĩake. Ũguo no tuge harĩ na mwĩhoko harĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ o matirĩ na ũhũthũ ũcio wa gũkorwo brainwashed harĩ kũmenerera kana kũmenithio kũrĩ andũ arĩa angĩ, o nĩ maretwĩra matua. Koguo no korwo andũ aya harĩ na itanya rĩrĩa rĩho rĩa kũhũra Mũgĩkũyũ, onokorwo ti physically at this point, harĩ na andũ mangĩregana na ũhoro ũcio, Mũgĩkũyũ angĩtua kwĩrwo atĩ rĩu nĩ atharĩkĩrwo. Nĩ thayũ atĩ mwana ambe erwo aranunga mbũri nĩgetha hiti ihote kũmũrĩa, na ti rĩa mbere Mũgĩkũyũ kũringithanio na maũndũ ta macio. No o andũ aya ngeciria tũngĩcoka Baranginyo no matũtũgĩrĩtie mũno hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Gachuru wa Karenge ekugaga, akauga atĩ andũ acio monete ithuĩ no ithuĩ tũngĩmaringia mũkuru ũyũ. Hĩndĩ ĩyo matiarĩ hiti. Ngwĩciria mũndũ agĩtuĩkaga nyamũ ya gĩthaka kũringana na ũrĩa ũrenderwo. Gachuru wa Karenge warĩ mũmbunge, na nĩ wega kũgweta, nĩ wega mũndũ kũhumbagwo ngoga yake rĩrĩa arĩ ho. Nĩwe warĩ mũmbunge wa mbere wa Multiparty wa Kandara, mũthuri ũcio.
na muthuri ucio mubunge wa mbere wa Multiparty wa Kandarari ndireciria na mukirwirira Multiparty hario haria moikitio na inyui na mukiri mwena waku na Njindori tondu ndireciria mwari mwena umwe mwina Njindori murio uria mweritwo ona inyui na kurio uria gwagithiete undu uyu utari mugeni uguo ri Gikuyu no gitirio undu uyu gwicokera wanjiririe na hau Multiparty nä wega må njirå må nene ndigå kä nä å gå ka hau no rä u tondå nä wakä hoka no ngä gwete oro å guo wanyanä ka andå a Kandara nä njiguire harä wa ngå rå-inä harä a gwitå Kandara nä makä njå ya å guo ndä gwetaga gacuru wa Karenge na mwaka wa 92 kinya 97 nä niä ndarä må mbunge wa kå Kandara na reke ngwä re må nene hä ndä ä yo tå kä ambä rä ria niä ndakä rä mwä thä kä jensi å guo na ona ndatigire wä ra warä må nene må no ndarutaga kå rä a World Bank no o ta ũrĩa mwene Nyaga okaga agakora toguo ũronire jensi mokĩte ũkaigua nĩ watindĩkwo nĩ ũndũ na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩka tiga ũguo ũraigua nĩ ũndũ ũrĩa ũrona rũrĩrĩ rũhana tondũ hĩndĩ ĩyo tũngĩacemanirie andũ atano tiga rĩu haha tũrĩ na kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa kũngĩ nĩ wehũgũraga ũguo tondũ gwatuĩkaga Gĩkũyũ gĩtirĩ andũ gĩcemanie andũ makĩria ya atano hĩndĩ ĩyo ya Moi ũgĩthiĩ kũruta ngoima kana ona ũgĩthĩnja ngũkũ gwaku ũthĩnjĩre andũ aku no mũhaka ũngĩathire gwĩ cibũ wĩtie marũa ũmenyithie cibũ atĩ nĩ ndĩrenda gũthĩnjĩra andũ akwa kana ndĩna ageni maroka nĩ ngũthĩnja mbũri tondũ gwatuĩkaga ũgĩthĩnja gwaku nĩ mume mũranyua koguo nĩ gwakoragwo twatĩrĩirio mũno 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 na nĩho twakinyire handũ tũkiuga ciaigana nĩ ciaigana na tũkiuga nĩ gũkũbatara gũkorwo kwĩna ciama nyingĩ hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩama kĩmwe andũ meragwo tigiza kĩmwe nĩ gwakiumĩrire njamba ta Rubia Charles Rubia mwana mũigua arĩ o wa kũu Kandara gwĩcoka Matiba wa Njindo nake akiumĩra o wa kũu Mũrang'a na gũgĩcoka gũkiumĩra itungati ciambĩrĩirie kĩrĩra gĩkĩ rĩu twĩ nakĩo ta mũthuri ũgwĩtwo Ngonya wa Gakonya amwe no ko matimuonaga tarĩ mũteti no nĩwe wambĩrĩirie ũhoro ũcio na mũthenya ũrĩa mũiguaga wa Sabasaba nĩ Ngonya wa Gakonya na athuri angĩ mũtigaire twĩrĩga gũthika mũthenya mweri ĩmwe wetandatũ ũretagwo General amwe nĩ mũmũĩ kana Wainaina wa Chege mũthenya ũcio wa Sabasaba tũkĩrana nĩ tũgũthiĩ warĩ Julai 7 1990 tũgĩthiĩ kũrĩa gũgĩtwo Kamũkũnji na nĩguo twarĩ na mũcemanio mũnene mũno na tũkiuga kuma hau nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro ũcio wa kũruta andũ aitũ ũkombo-inĩ ũyũ wa Koigi ũterwo tũgĩkiuma ũrĩa wahotaga rĩu taniĩ ngĩkiuma wĩra wa World Bank kũu ndarutaga wĩra na arĩa angĩ tũkĩnyitana rĩu na movement ĩyo na nĩ twarutire wĩra mũnene mũno na nĩ njokagia ngatho tondũ ndaugaga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ndĩrona ũmũthĩ tũrĩ ndingĩenda ciana ciakwa ikawona reke ndĩrutĩre nĩgetha thondeke nyite itemi rĩrĩa ngũnyita nĩgetha bũrũri
uikare wina wiyathi ciana ciakwa na rika ria ciana ciakwa matikanarie thina uria turaria muthenya umuthi ni njokagiria mwene ngatho muno tondu uguo twekire niguo kuhana muthenya umuthi ati ni turahota gucamania haha hindi yo ngeiguirwo kiuga kiugo thai no cero wathia na umuthi twina gikeno tukigua ati kinya ma TV mekuo othe ni marauga riu thai ni raugwo na uhoro wa ugikuyu ni urathie na mbere tukona oria cege wa kibiru augite ati uhoro uyu ni ugoka no thie no tabe umuthi niguo na nikio tutukanite haha turi andu aingi na aria angi marerorera ni undu wa uhoro ucio tugagicokia ngatho muno ni undu wa uhoro ucio kuma hau nitwagithurwo nitwathie kuria ndathie kuria Kandara nitwanyitirira Mativa ndathurwo twathie bunge niho twakinyire tukiona hindi yo niguo twaugaga na niguo twambiriirie movement ino iracokire kuoywo ni Gen Z tugiukana kiugo gia kuga Moi must go. Yes, hindi yo twaugaga Moi must go. Riu ndiraiguire Gen Z makiuga Ruto must go. No uhoro ucio wambiriirie oro hindi yo tukiona anga uyu no roho uria twari naguo hindi yo noguo urathie na mbere na mwene nyaga ni arautwarithia ni twakinyire handu tukiona ona twe guku bunge tuticenjia bururi uria wagirirwo ni gucenjio tondu thina uroneka ona muno ti Moi ni kindu tungita na githungu Moism kana Moi structure iria cie thiini wa bururi na itetu kwa Kenya tondu guo hindi gwathire tukiuga no reforms no election ni ndambire gukana kiugo kiu kuria bunge thiini tukiuga riu kiria tukubatara ni reforms tugiukana kiugo kiu no reforms no elections na nikio itathire kurugama Kandara 97 tugio hindi yo Moi movement ile yakire kuo akiona riu no mwaka gucenjie na niguo athire mucemanio haria Kasarani ni agweta Wangari wa Maathai Aroma Makwega auga ati mena kenio mwanjiriirie kungururia andu aria angi mari ku makimera mutirona unduire tutari naguo tutikire na bururi koguo ni wega gukoragwo na maundu maya matakoragwo macanitwo na mataheanitwo uhoro handu nigetha we ugitambiria muruguo kana mwariguo uhoro wigie katiba gakari na ni no nyende guhana katiba gaka ga Kenya na gathi miaka igana getagwo new hindi ciothe new constitution ginya miaka ni ndire tu miaka 16 getagwo new constitution yona ni no nyende gutura njitagwo new Munjiru munene hindi ciothe no hau tiho tukiri ni ati riu ni wacuma undu kuma wi muithirando uyu gacuru wa Karenge twakinya guikiria ndreciria ndiritu no ebangite hau nigetha tikagikirie tukiraniire na ni ngwenda kuga ati ni wega ikereka riu ria kurania na no kurania tutukuranagia hatikoragwo na gutua cira na ni ngwenda kuga onjokere ringi uria ngugite ati undu wothe wario ikereka-ini riu ria kuranio ti matua ni mwiciririe wa mundu na o mundu ungiona tutiringi tutirathii ugu tugatwarana ni mwiciririe wa mundu tondu nikio tugaga no kurania tu na andu makiurania ni mathiaga mohigiriire kiria tukuga ni ati tuthiete riu guikiria hanini nigetha tutumwo rigu na ni tumwirire ati gutumwo guku kwa rigu guku kwa Ramatithingira gutikoragwo na marihi na aria meguku